Good, thank you. Nä twacokereire nä getha tå tirihe ndereti ä no rå cinä rå rå rwega tå raria å horo wa å teti wa thayå na å rå mwe na studio twä na Maina wa Njenga, Bishop na chairman wa gä kundi gä gwä two CIM. Ti må ndå å kå riga nä må ndå må kå memenya na thank you. Nä ndona message iria må randå mä ra gå kå studio o ndå mwe cia ciå ria na mawoni na tå rathiä na mbere kwa ndagä ka nini kaira tå tirihä te na ngwenda kuona andå aya å thiaga handå magoka kwa wå ingä må no rä ta rä u hä ndä ä rä a warä kå rä a Keno må cemanio å yå wa må ndå rå me gä kundi kä nene må no ndonire nginya mohoro-inä ndonire TV-inä kä andå makumaga thutha na no ngwenda tuonio rä ngä rä nä kwä rutä ra merutagä ra nä kanyamå maheagwo nä getha mwoke nä andå a må themba å rä kå å yå reke tuge atä rä rä å tongoria umaga na må ciarä re ta rä u nä ndambä rä irie gå cokanä ria andå ndä na mä aka 15 na nä getha menye nä ndäracokanä ria andå rä niä ndambä rie kuona horo na iroto ngonaga ndä na må cemanio ngona ndä na confidence ya gwä ta må cemanio å guo niä ndambä rie gå twarwo gwa cibå ndä na mä aka 16 ngä rwo nä ndä reka må cemanio na hä ndä ya moi nä ndaratwarangirwo igoti-inä nä å ndå wa kwaria gä kundi gä kä wonaga twathiä handå gä goka rä acio nä anake merutä ire na irä tu na gå tirä må ndå å rä hagwo ona 10 acio nä o merå gamagä rä ra gå ka na gå coka matihana tarä a marä hagwo nä andå nä getha mauge nä o aya nä akwä rutä ra na roho må theru agäkorwo nä kå rä roho må theru å guo acio nä andå a Ngai magä å ka kwä må ndå wa Ngai ta å rä a må ndå athiaga kå ruta sadaka må thenya wa kiumia no å ke na gä cunjä gä 10 wä na milioni gå ka na 100 wä na milioni 10 gå ka na milioni in fact ona thaa ingä hä ndä ä rä a ndaga maguta rä aya nä mandeithagia gwä kä ra nginya maguta ma ngari å guo me mä indo må ingä må no na ndona ndä macokerie ngatho na ndä mere rä u gwä kinyia tå gä thiä kå gå rå ga mwaka tondå nä tå thiaga birthday yakwa rä tũthiaga tarĩki cigana tarĩki ĩmwe ndaciarirwo 2nd of January nwanyita mweri 2 wa Januari koguo birthday rĩu nĩ ndĩmĩrũgagia tarĩki ĩmwe ngauga atĩrĩ twambĩrĩrie tarĩki ĩmwe tũmĩrũgie tarĩki 2 rĩu tũgĩthiĩ gũcerekea birthday ĩno rĩ ndirakĩenda njĩte athuri na njĩte Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ ta chief guest nĩgetha tũgatinia keki ya å rå mwe wa bå rå ri wa Kenya rä u må ndå wothe å rauga nä arenda unity ya Mount Kenya rä ithe tiagä å ke må cemanio-inä na tondå tå gagä thiä kä haro-inä gatagatä rä na tå tirä na ciaca twä nacio cia må ndå rä tå tirä må ndå tå rahå ra rä tå renda o mahoya ma gå cokia ngatho nä tondå å rä a Ngai atwä kä te maå ndå manene agatå he bå rå ri agatå he thayå agatå he wendani agatå he ciana tondå nä kwagä rä må ndå agacokia ngatho wauga atä nä mwaragia na president wa kana mweshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta nä må hå ragä ra thimå kana hiyo nake akå hå rä ra no må ndå no ayå rie hihi nä maå ndå marä kå mwä ranaga niä maå ndå marä a tå korwo tå kä aria na Uhuru rä Uhuru nä wamenya tå tinamenyana rä u ona Uhuru atanathurwo atuä ke president niä ndamå twaraga kwa Moi mahinda mangä tå gathiä kwa Moi å tukå na ngera Moi må ndå å nä agä nä gå korwo president niä nä å rathita kwa Moi nä å ranyita rä u Moi nä anjå gå tirä president å kaga thä inä wa Kenya å tanjå ona å nä anjå nginya rä twa å yå wä kuo na onake nä agä nä gå korwo akä njaria nä wathikä rä ria tondå wathana tå tarä guo nä kä ndå kä na hinya må no no mwaka tå iguithanä ithuothe angä korwo baba nä aracaririe må tongoria na marathiä Mombatha rä ona ithuä no mwaka tå he thayå nä getha na ithuä tå hote kå ruta wä ra biacara tå tirenda kä ndå kä a må ndå tå renda freedom ya kå ruta biacara itå maå ndå mangä magä rä ire no ngerwo atä anake aya matirä moima bara marä o bara no moyaga mbeca cia ngari cia nduthi na maå ndå ta macio reka tuge anake matingiuma bara ndirä hä ndä mwanake angiuma bara mwanake athiaga harä a hena kä ndå ndä ranyita må ndå wä two Kamau haka ng'ethe na niä ndikwä ra anake maume bara ngwä ra anake må ndå harä a arä agä ra rä ta rä u twä na ngari ciätagwo metro super metro metro trans
kwina ikundi nyingĩ mũno cia ngari ci thĩinĩ wa Kenya. Ngari icio itingĩ operate itarĩ na ndereba. Ndo mwaka gũkorwo mwanake nĩ ndereba, mwanake nĩ ikanga, ndũranyita. Ngari ndĩngĩhota gwĩtwara, na no mwaka gũkorwo makanika nĩ mwanake kana mũirĩtu. Ũguo anake acio rĩ nĩ marakirĩtĩrwo mawĩra marĩa thirikari ĩtangĩhota kũmahe. Rĩu tigai kwaria ũhoro wa anake arĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa barabara. As long as kwĩna order na kwĩna thigari cia kũrora andũ arĩa mareka ũũru rĩ, arĩa mareka ũũru nĩ matwarwo borithi na macirithio na kĩhoto kĩrĩa kĩho agĩkorwo nĩ mahĩtĩtie. No as long as kwĩna peace thĩinĩ wa bara rĩ, andũ nĩ marute wĩra. Naguo good. Nĩ tũcoke he mũthĩgi, he mũndũ ũtaranyita wega ũhoro wa mũthĩgi, ũhoro wa athuri mũthĩgi, tondũ thaa ici mũndũ ũrĩa political leader wa Gĩkũyũ thaa ici no ti deputy president. Kũringana na ũrĩa kũrĩ rĩ thĩinĩ wa gĩsiasa rĩ, kuma harĩ president rĩ ti deputy. No ti kuga atĩ nĩwe wĩna mũthĩgi, ti kuga atĩ nĩwe wĩna mũthĩgi wa rũrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Mũthĩgi it is something religious, na mũthĩgi nĩ ũranĩndirwo gũthondekerwo igongona inene mũno rĩa bũrũri wa Mount Kenya yothe, na athuri a kĩama na kĩrĩra othe na kanitha macemanie hau mambe marathime mũthĩgi ũrĩkũ ũcio. Rĩu mũndũ ũrĩa ũkũrathimĩrwo mũthĩgi ũyũ rĩ, akĩrwo rĩu we rĩ, akorwo nĩwe rĩ, nĩ nyita mũthĩgi ũrĩkũ. Rĩu nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, reke tũthondeke mũcemanio wa kũgeria gũcaria nũ wagĩrĩire gũkorwo na mũthĩgi. Ũngĩkorwo nĩwe ũgũkorwo wĩna mũthĩgi rĩ, gũtirĩ na thĩna. Athuri nĩo mekuga matongoretio nĩ roho wa Ngai. Wĩ wa kĩama kĩrĩkũ chairman Maina wa Njenga? Niĩ rĩ thaa ici thĩinĩ wa kĩama kĩtagwo Azimio One Kenya. Azimio One Kenya rĩ, kũhĩtũkĩra mũrango ũrĩkũ tondũ nĩ kũhĩtũkĩra mũrango wa Jogoo. Jogoo. Tondũ nĩrona rĩu mũndũ wĩtagwo party leader nĩ ambire kũndigĩra kĩama gĩkĩ gĩa KANU. Ndũmuonaga ndambire kũhorera. Rĩu nĩ niĩ na niĩ rĩ ndikĩrĩ ndĩragĩthiĩ na mbere na wĩra. Rĩu wewe acting party leader? Yes, I'm the acting now. Acting party leader wa kĩama gĩa KANU. Kĩama gĩa KANU. No ndirĩ ndaigua statement ĩyo. Rĩu rĩ ndũkĩmĩigua. Kaĩ kĩama gĩkĩ gĩikara gĩtarĩ na mũtongoria. Rĩu rĩ ndagagĩũka hĩndĩ ĩrĩa agagĩũka akiuga nĩ arenda gũcokia wathani, tũgĩthiĩ kĩwanja o mũndũ akiuga nĩ arenda gĩtĩ. Hĩndĩ kĩ Kamau wa Kang'ethe kĩama gĩikare ũguo dominant, kĩama independent. Tini acting rĩu thaa ici na very soon nĩ gũtegua secretary general wa kĩama. Eke ngwĩre maũndũ maingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gavana rĩ, maũndũ ndaheagwo. Ona rĩrĩa njũkire haha no ngarĩ we ũndehire. Gĩtiguo ĩrĩtoka message ũraikirie ũguo ũcemanie haha, no ndũngĩhota kũngua kũrĩa nyuma. Gĩtiguo na ndũngĩhota kũnjatha nĩ gwathĩkanĩra twathĩkanagĩra. Rĩu haha rĩ mũndũ ũgwĩtwo Gideon ndageciria akoma, kĩama nĩ gĩakoma. The first thing Mount Kenya region arĩa othe machairman a kĩama gĩa KANU nĩo ndĩrenda mambe maripoti harĩa Mount Kenya, nĩgetha tũkorwo twĩna decision ĩmwe. Na tondũ kĩama gĩtingĩhorera, angĩkorwo mũndũ nĩ arahũrwo ngundi ya nda akahorera rĩ, ti kĩama kĩu ti kĩama. Rĩu no mũhaka gĩkorwo kĩna mũndũ vibrant, mũndũ ũtarahahũka na kĩama gĩũkĩre, na kĩama kĩa mau gĩtingĩũrĩra oro ũguo. Angĩkorwo nĩ akũrega nakĩo rĩ, nĩ tũgũcira na nĩ tũgũthondeka maũndũ mangĩ. Nĩ ũrathikĩrĩria? No gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angiuga atĩ nĩwe igũrũ na thĩ. Ũguo wĩ wa Jogoo thĩinĩ wa Azimio. Azimio ĩno rĩ tũraigua kũrĩ ona angĩ megwĩtwo Kamwene. Kamwene gekuo. Inyuothe mũretha ũrũmwe wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na njĩra tofauti. Na njĩra nguhĩ Kamwene rĩ, Kamwene gekuo na Kamwene nĩ ithuĩ. Niĩ ndĩ ũmwe wa Kamwene. Na ithuĩ tuokire tũkĩambĩrĩria ũhoro ũcio twĩna mathakarwa na mũndũ ũgwĩtwo Jeremia Kĩoni. Nĩ tondũ nĩ tuonire gũtirathiĩ wega Mount Kenya. Tũrerwo maũndũ nĩ maragĩra. Kahũa nĩ kĩana mbeca, makadamia mena mbeca na gũtiragĩra. Nĩ tũkwenda effort nene tũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo economic block ya Mount Kenya region, nĩgetha gũkagĩa na andũ mararia
reke ngũrie governor atĩrĩrĩ chairman Mount Kenya ĩno rĩ nĩ kũrĩ andũ mathurirwo members of parliament ma senators ithe tiguo na MCS tiga no mũtongoria ũcio namba igĩrĩ njiguaga akĩarangia hanini rĩ tũrathikĩrĩria aya angĩ makoragwo kũ nĩ ndarigirwo nĩ kũrĩa mathire andũ acio angĩkorwo ndũĩ thĩna ũrĩa wathire haha Mount Kenya andũ nĩ kwĩrotwo morotagwo kwĩrotwo magacoka angĩ makekĩrwo na kompyuta ta ithuĩ twathire tũkĩhotana na kura nyingĩ mũno njeragwo atĩ ndahotirwo na kura 9,000 ngĩheo kura 50,000 atĩ ũrĩa wahotire arĩ na kura 59,000 rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ karĩ o mũndũ ũrĩa waceraga obici nene wahotaga arĩa maceraga kwa atongoria no mahotaga tũrathikĩrĩria gũtirĩ atongoria arĩa marĩ abata thĩinĩ wa Central Province rĩ kaĩ mathire kũ arĩ othe moĩkaine kaĩ nĩ roho wa kũmagũithia wokire kana nĩkĩ ngoria atĩrĩrĩ governor onawe no wĩyũrie atĩrĩrĩ andũ aya rĩ nĩ kũrarĩ maũndũ maya ma BBI tukaria ũhoro wa one man one shilling one vote nĩkĩ kĩragiria andũ aya Mount Kenya macapoti ũhoro ũcio na nĩ ũhoro mwega aĩko mbeca ũrerwo gũtiramakania nĩ president ũrĩa wĩgĩtĩ-inĩ nĩ ũrĩkũ rĩ no mbeca ciũke thĩinĩ wa macinani rĩ ũragiria mbeca ciũke nĩkĩ ona rĩa macemanirie haha Sagana rĩ nĩkĩ kĩagiririe mari ũhoro wa mbeca cia Mount Kenya ũrĩa irionekaga nĩ ũhinga ũrĩkũ wĩ haha Mount Kenya ũrathiũrũrũka na atongoria arĩa me haha no nginya andũ aya mokĩre mamenye atĩrĩrĩ akorwo matirahenania rĩ nĩ kũhenio marahenio nĩwathikĩrĩria na no mũhaka mokĩre rĩu mokĩre na njĩra nene mũno nĩwathikĩrĩria na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ andũ mokĩre nĩ gũkĩire as long as nĩũrona rĩu nĩ ĩratuĩka nĩ thirikari ya coalition thitiku na rĩu nĩ ndĩrona nginya nĩ ndaiguire nĩ gwacemanirio Mombatha baba nĩ maikarire thĩ na mũndũ gwĩtwo William thitiku na ti hitho ona baba nĩ anjĩrire nĩ monanĩte harĩa na agĩcoka akĩnjĩra mbere he mũndũ president wa Tanzania wĩtagwo Suluhu ageretie kũmũgucia harĩa na nyuki magĩcemania hau mena Suluhu magĩterera Ruto akĩaga gũka rĩu agĩcoka agĩthiĩ Tanzania nĩguo ahũrĩirwo thimũ Tanzania akĩrwo tũcemanie Mombatha rĩu rĩ niĩ nĩ ndiye kũrio atĩ ndĩrathiĩ mũcemanio wa Kenya Kwanza kĩ niĩ mũcemanio ndekĩra harĩa Mount Kenya rĩ ndikwenda kũmenya mũndũ nĩ wa kĩama kĩrĩkũ nĩoke kwĩ mũndũ ũrĩa ũracokanĩria andũ a kĩrĩma othe maiguane nĩgetha twĩcire tũmenye atĩrĩ tũrorete kũ ithuothe na tũkumĩrĩra wĩra ũcio ũraruta wĩika ndiaruta ndĩ nyiki ndĩna timu ndĩna timu haya hĩndĩ ĩrĩa mũkũgĩa na kamwene rĩ kũu ti gũkũrio kabira thĩinĩ wa bũrũri ũyũ waririkana atĩrĩ chairman hanini tu atĩ Mũgĩkũyũ hatirĩ handũ atarĩ twĩ Gĩthumo twĩ Mombatha twĩ Turukana twĩ Kajiado twĩ kũndũ guothe atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ mũtongoria angĩikara atarĩ na ũkabira nĩũrathikĩrĩria ndirĩ hĩndĩ ingĩtuĩka Mũkalenjin kana nduĩke Mũmaathai kana Mũcumarĩ no mũhaka njarie Gĩkũyũ na kana nĩ ndathiĩ Gĩthumo kana gũkũ no mũhaka njarie Gĩkũyũ na ndingĩarĩria maitũ na baba kĩ British ndĩ Mũgĩkũyũ ũguo wa mbere ona ingiuga ndirĩ na ũkabira ndĩ Mũkabira kĩrĩa tũrauga mũndũ witũ rĩ nĩ atĩrĩrĩ kamwene indo ikĩgaywo rĩ nĩ igaywo no nĩ twambĩrĩrwo ona twambĩrĩrwo akorwo bara nĩ irathondekwo rĩ icia bara nĩ ciambĩrĩrio ha Mount Kenya mbeca okorwo nĩ iragaywo rĩ ciambĩrĩrio ha Gĩkũyũ-inĩ akorwo nĩ ministry iragaywo rĩ nĩ tũheo ministry ciĩna hinya handũ harĩkũ ũrathikĩrĩria na Mũgĩkũyũ abutwo rĩ nĩ gũtiĩ kũrehwo mũndũ ũngĩ nĩ kũrehwo mũndũ ũcio wabutwo tondũ in fact reke ngĩkwĩre kĩndũ kĩmwe ona andũ aya rĩrĩa wonire mathurirwo rĩ tia gwĩciria atĩ mathurirwo nĩ UDA peke yake he hĩndĩ yakinyire andũ makĩaga hope ĩkĩaga hanini na andũ aitũ Azimio tondũ andũ acio kũrĩa mekire mathire maheo mbeca cia gwĩka campaign magathiĩ kũrĩra hoteli iria nene na hiki na njohi nĩũrathikĩrĩria nĩ itiakinyaga macinani
na nĩ moe andũ acio matirĩ mũsimamo matirĩ nikĩo ona mathi mĩcemanio-inĩ matiraiguana na andũ matiraiguana na kĩ tondũ nĩ andũ vigeugeu na nĩ andũ marenda kũhĩngĩca andũ makiuga ũrĩa kũrĩ tikuo kũrĩ okorwo wĩ mũhũnu uga wĩ mũhũnu ithuĩ tũtirĩ ahũnu barabara ya mau ĩrĩa yathondekagwo harĩa rĩ akorwo Ruto nĩ akwenda tũiguane nake rĩ barabara ĩyo nĩ ĩthondekwo ya mau one ĩgĩakagwo ĩgĩtigĩtie hanini kũreka niki ndikirike na ĩkĩrwo Dua College karĩa gwaka ũgithĩtie ĩkĩrwo Dua College na ĩkĩrwo matawa agĩkorwo nĩtũhete Kĩmathi gĩtĩo na tũcoke tũthiĩ harĩa Kamĩtĩ tũrute Kĩmathi Kamĩtĩ agathikwo wega nĩkuo arĩ ĩri ndarĩ Kamĩtĩ nĩ ona ningĩrwo harĩa kuonania harĩa ndĩrĩ ngiũĩ atĩa ngĩkoretwo ndĩ Kamĩtĩ na nĩ ndekire uchunguzi na nginya thigari kĩnjĩra nĩ haha hĩndĩ ya kũgatuĩka nĩ agũthikũrio matiũke tũcire nao ndĩmonie nĩ ha na hau mũndũ arĩa kũmũruta hau jetio milioni nĩwe nĩ ha nĩ njũĩ nginya harĩa na he kamũtĩ kahandĩtwo hau nĩ ndonire wathiĩ mathiko ma maitũ mũkami wa Kĩmathi na hau nĩho thĩna wakwa wambĩrĩirie ndũĩ ndekire ũguo itanathiĩ mathiko rĩ ndambĩte gũthiĩ kũu mũthenya wa Njũgũ nĩ mũrata witũ na imwana iria ci hau na hau nĩ ndĩ kamũgũnda na hau ũguo ndĩ wa gĩcagi kĩrĩkũ rĩu ngĩthiĩ ngĩgĩtwara gĩcunjĩ gĩakwa gĩa kuga pole mũcumarĩ tondũ hĩndĩ ĩyo twambĩte gũthiĩ na Raila mbere tũkĩgeithia mũkami rĩu ndakorire thirikari yothe ya Central ĩbangĩte hau ngĩkora gavana Badilisha hau senator witũ hau Methu na niĩ hana ta senator ũrĩa wathurirwo Laikipia na kura nyingĩ mũno rĩ ngĩgũka hau ndarũgama hau rĩ andũ othe makĩhe gĩtĩo makiuga nengerai mũndũ ũcio handũ ha kwaria rĩu nĩ ndakiugire atĩrĩrĩ nĩ ndarĩ gũkũ na nĩ ndoka rĩngĩ nĩ tũkenetio nĩ maitũ witũ nĩ field marshal mwega mũno na nĩ tũkwenda spirit ĩyo yake mathiĩ thiĩ na mbere ngĩkĩruta gĩcunjĩ gĩakwa kĩa 50,000 ngĩiga hau ngĩkiuga mũthenya wa rũciũ nĩngoka na baba hau nĩho thĩna wakwa wambĩrĩirie rĩu reke ngũkwĩre rĩu ndauma hau rĩ andũ matiagĩcirire thimũ ikĩkĩhũrwo ova nĩ andũ arĩa mahũraga acio marauga nĩ makwenda gũkorwo marĩ atongoria na angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo mwĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ rĩ tiga gũtũmĩra andũ thigari ũtukũ tiga kũburuga andũ tiga kwĩta andũ a bangi tiga kuga andũ nĩ marakama ng'ombe cia andũ gũtirĩ mũndũ ũrakama ng'ombe cia mũndũ thiki gavana niĩ ta niĩ ũguo hana rĩ ndĩ bishop rĩ no thinga kame ng'ombe ya mũndũ kweli tiwe toko nĩ angĩ ona acio rĩu arũmĩrĩri acio rĩ makĩrĩ athuri ta niĩ rĩu nĩ tiga gwĩciria atĩ tũmũndũ tũrĩa wandiraga natuo kũrĩa mĩaka 20 yahĩtũkire tũrĩ o kũu rĩu andũ acio nĩ andũ a bata na andũ mena hinya na andũ mangĩtongoria bũrũri rĩu ndacoka mathĩna maku mambirie hĩndĩ ĩyo thiĩ o ta kawaida rĩ rĩu ũtukũ nĩguo baba akĩhũrĩire thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩnjĩra anjĩta chairman tondũ nĩ ndĩ chairman wa Amani Sasa na mahinda mangĩ ona nĩ ngoragwo ndĩ chairman wake tondũ nĩ ndĩmũbangagĩra maũndũ no rathikĩrĩria rĩu akĩnjĩra rĩu ũkwenda atĩa na nĩ ndenda ũndware gũkũ kwa Kĩmathi wĩha ngoka gũkuoya na ndege ngĩmwĩra we mũthee ndũgũke kũnjoya ndege tondũ ndĩ marima woka kũnjoya na ndege rĩ ndwagĩcina marima kenjĩke ũguo ndoke gwaku ngĩkĩroka kwa baba rũcinĩ Ida arugĩte gacai kega biũ rĩu mũthee akĩnjĩra atĩrĩrĩ tũthiĩ naku hĩndĩ ndahũrĩte ova mĩrani yothe cemanie harĩa andũ mũndũ wothe wĩtaga mau rĩu thiri kuota ya kũu rĩ nĩ ithuĩ twarĩ kuo na nĩkĩo wonire ndatonya harĩa rĩ kwarĩ na thĩna mũno gate-inĩ tũgĩtonya niĩ rĩ gũgĩtuĩka andũ arĩa a bata nĩ mambi matonye na haha baba magĩthiĩ makĩrathima mũndũ na nĩngĩtonya na haha thutha no rĩu ona kĩrĩndĩ rĩ gĩtiakĩmenyire chairman nĩ agĩtonya nĩkĩanegenire ona rĩu introduction baba agweta rĩ no ta ũkĩrũgama ndakĩrũgamire ndarũgama rĩ thiri kuota ya mũcemanio ũcio kĩoneka nĩ tarĩ nĩ nyuma nayo rĩu rĩ gĩtiko ndagĩthondekeirwo squad ya kũngĩra na squad ĩno yarĩ ta thigari 1,200
tone datarire kurigana na uria ciokire utuku na agĩkorwo cio itagwo spontaneous attack kana nĩ simultaneous nĩ wathikĩrĩria nĩyo yokire rĩu thigari cigĩũka na njĩra ciothe agĩkorwo nĩ mũndũ ũkũhota gũ-sponsor thigari 1,200 na mũthenya wa ira nĩ araugĩte mũndũ ũcio that sect leader rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũndehagĩra macira ona tiruto ona tiki bara yumaga na haha Nyeri. Reverend Karemi Nyahururu arajĩra Kamau Geithia njamba ĩyo itũ ya Laikipia. Karemi nĩ ndĩmũĩ. Karemi nĩ ndakũgeithia kũrĩa guothe ũrĩ na Karemi nĩ mũndũ wa bata mũno. Karemi nĩ ahoyagĩra mũno, nĩ member witũ wa CIM na harĩa Nyahururu hau ũguo na nĩ akoragwo na kanitha harĩa Karandi hau rũgongo. Nĩ mũndũ wa bata mũno. In fact Karemi wona ndakinya Nyahururu ngĩgeithia andũ a Nyahururu na hau na nĩ ndaririkana nĩ ũndũ wa Karemi rĩ nĩ ndageithia andũ a Nyahururu yothe ona harĩa Ng'arua na nginya kũrĩa nyumĩte kũrĩa gwĩtagwo Karandi na Ng'arua nginya Njeri wa Mũngana kũu guothe nĩ mandirikana. Haya, good. He mũndũ kũrĩa Embu arajĩra Chairman Maina wa Njaga nĩ waria ũndũ mwega mũno wa one man one vote 1 shilling. Nĩguo. Ndereti-inĩ ĩyo mwagĩrĩirwo gũkorwo mũgĩtindĩkana nayo biũ. Nĩ message ĩyo ndĩrathoma. He mũndũ ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ mũratina ndũkahũrwo. In fact mũratina rĩ mũratina ndwagĩ nĩ kũhũrwo nĩ mũndũ. Ona Mwathani Jesu rĩrĩa akoririe andũ mena iruga augire nyamũ nĩ yathira nĩ gwĩkĩrwo maĩ akĩrathima maĩ macio magĩtuĩka njohi. In fact njohi ĩyo yarĩ ndũrũ gũkĩra ĩrĩa yarĩ kuo mbere. Niĩ rĩ mũratina rĩ thomete na mũratina na Butha erauga na nginya Kangara. Butha nĩ endagio mũthenya nĩ endagia Butha ngathĩ thukuru ũguo rĩ ona ũhoro wa Butha rĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtigĩrwo macibũ macibũ na andũ a itũra nĩ wathikĩrĩria nĩgetha makaiguanĩra kana ũrĩa gũgũthiĩ no ya igongona rĩa ũhiki kana irua nyamũ nĩ nyuo. Haya, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia kĩũria kĩa mũico nĩgetha nguohore Chairman. Njohora. Ĩndĩ gũcera bũrũri ũyũ rĩ ũgathiĩ matũra matiganĩte, kaunti itiganĩte, icagi itiganĩte, nĩ ũndũ ũrĩkũ gwĩkĩraga ihoru? Nĩ ũndũ ũrĩkũ gwĩkĩraga ihoru mũno? Hĩndĩ ya gũcera bũrũri-inĩ ũyũ wothe kũrĩa guothe ndathiũrũrũka rĩ nĩ kuona atĩrĩrĩ rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũrora na ona gũtuĩka nĩ tũrauga inyuĩ igongona rĩ nĩ nyuirwo mũno. Nĩ tiga ũhoro wa magongona anake nĩ marũgame wega nĩ matige ũhoro wa njohi icio cia ibango na ndawa cia kũrebia na ũhoro mũingĩ. Andũ nĩ marũgame na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kĩrĩa kĩranjĩkĩra mũno kĩeha nĩ kuona andũ mena thĩna tondũ mũndũ ũtarĩ indo ona hiki matikwaragĩria mokaga mahĩtũkĩte. In fact ũngĩkorwo wĩna ngari njega na nyũmba njega na barabara njega ĩrĩa ĩratonya gwaku ndũranindi kwaria na mũndũ nĩo merehaga. Rĩu andũ tũrenda magĩe na indo, andũ aitũ tũngĩenda magĩe na indo matonge na marathimwo kũrathimwo na kũgĩa na ũtongoria mwega ũrũgamĩrĩre itũra ritũ bũrũri witũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Aya ndagĩka igĩrĩ rĩu no uge ũhoro angĩkũhe ũndũ tũtanakũria na eroreri akwa no ũkĩmere na thayũ. Ndenda kuga atĩrĩrĩ ngĩaria na andũ a bũrũri ũyũ wa Kenya Zakaria 4:6 yugaga atĩrĩrĩ ti hinya wa andũ makaraũ ũkahotana kana ũge wao no nĩ roho wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũkaruta wĩra. Njoke ndĩmatonyie haha thĩinĩ wa Amos 3:3. Amos 3:3 yugaga atĩrĩrĩ two people can never go together without an agreement. Gaka nĩ kahinda ga tũikare thĩ tũthondeke agreement ĩrĩa tũgũikara nayo na mauti Kenya ndĩngĩbangwo nĩ mũndũ ũmwe ta Maina. It is a collective responsibility ĩrĩa ithuothe twagĩrĩire nĩ kũbangana na nĩkĩo ndĩrauga decision ĩno ndigwĩka ndĩ nyiki ĩkwenda kĩndũ a lot of consultation nĩgetha tũhote gũtwarithia bũrũri ũyũ twĩ hamwe. Ngĩrĩkia ũngĩthiĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo 2 Chronicles 7:14 yugaga andũ mangĩkahoya na menyihie
na makaire mwathani wao Jehova nĩ akamaririkana na nĩ akarathima bũrũri ũrĩkũ. Gwĩre mũndũ gwĩtwo gavana o Biblia ĩyo nĩyo ĩrauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya Musa akuire rĩ Musa nĩeka atĩa? Musa nĩ akua rĩ Ngai nĩ aumĩrĩire mũndũ gwĩtwo Joshua akĩmwĩra be strong and of good courage, tondũ we nĩwe ũgũtongoria rũrĩrĩ rũrũ nginya kũrĩa Kanani kũrĩa nderire maithe mao. Ũguo we rĩ wĩ mũtongoria, nĩ ndĩreciria nĩ niĩ Joshua wa kũruta andũ aya bũrũri ũrĩa ũkombo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ arĩkũ. Onakorwo ndirĩ MP kana ndirĩ kĩrĩ niĩ rĩ ndĩo chairman wa chairman na ndĩreciria mũthĩgi ũyũ nĩ ngũnengerwo. Arĩa angĩ mena mahinya ma thirikari na maikara namo, no niĩ nani njikara na mũthĩgi ndĩ mũthuri wa kĩama ngoka kũũrio kĩrĩra na ngaheana kĩrĩra. Ũguo ndĩrauga atĩrĩrĩ bũrũri ũgĩe thayũ. Ngĩrĩkia mũndũ gwĩtwo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 2 Corinthians 16:9 1 Corinthians 16:9 ĩkwĩraga behold a great door has been opened for you for effective work, but there are so many mushrooming opposition. Mũrango nĩ mũhingũku wa gũcokanĩria kĩrĩma gĩkĩ na andũ aya mwarega kũnjigua torĩa mwerirwo nĩ Uhuru no mũhaka mwĩbange rĩu rĩ mũgũikara mĩaka igana rĩmwe mũtarĩ muona state house andũ aitũ, no mũhaka mũririkane atĩrĩ nĩ mũrĩte na mũcoke raini na mũhe Uhuru gĩtĩo. Ũmũthĩ nĩ birthday ya Uhuru na Uhuru no mũhaka aheo gĩtĩo kũrĩa guothe arĩ na ciana ciake na agitĩrwo na nyina ona mami witũ na baba witũ maheo gĩtĩo o ta ũrĩa bũrũri ũrĩa ũngĩ ũraheo gĩtĩ na nginya security na andũ matige kũreherwo igenyo tondũ igenyo ititeithagia. Ngai agwĩka wega maũndũ mega. Nĩ twatwarithia wega na Ngai akũrathime. Thank you so much. Haya twakinyia hau etagwo Maina wa Njenga chairman na no bishop njĩragwo gĩthĩnjioka nĩgetha mũtũhe cia ũgima wa mwĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na he maũndũ merĩ thũire na ngoro yakwa yothe na nĩmo mehe na maheni. Tithia thayũ.